Mundu tawe igiriria tero arute ngoma kahari. Icio arerwe nacio ndingiinga ndungiinga. Icio arerwe nacio. Ai. Kautha makiukagirira uri ungi. Niguo mutumia arauga siri. Kria ni kwaheria. Tige kirio ciera. Mwana kia huthe. Mwana kia hota guthii rugendo. Hota guthii rugendo ndu riu ngoma iria itingireka thii andu. Itikumurira tigiti. Ikumuruta mutu agithaka. Ndaigua ndina hinya muingi muno wa ngoma wa kuigata ngoma. Itondo akioraga ikirutwo. Ngiri haha na ndi pastor kaiga front seat ukoro ukithoma maundu maria mothe mundu wa Ngai areka ni ndari amongst laini ri haha mbere ona aria kwaneno ni manjuno ndiakiganaga uguo njigana ndakiri wa mucobe no Ngai no agithite kama. So ndekire hindi mwe crusade na ndekire crusade na Nakuru. Na Nakuru ni kuri hinya muingi muno wa Ngai na handu hothe hena Ngai umenye ngoma ndakoragwo araibu ndo akorwo hithite na uguo amborore kana binda fire yo ragwo urari oro tondu fire yo yaga ngoma ni gukuonia fire yo yenje ngihora ndo touch andu makianjia manifestation utiko kigaragara guku magikagia bahati ngiinga ngihora rutire tikataka kambere gakionje gaka riu hinya riu no ndeigwa hinya ni muku no riu hari kaitu hakarathi uguo ye hari uguo na ni hari uguo hari siwe jara mo siwe hau gari garurukagira hau ni ondekire crusade that was 2014 aire tu gaka hoero gada kaka hero muko agapi muko agapi gada gakiwa tuko 2 billion Juga koma bilioni ira ndirajitora bilioni imwe mo turanire he mundu umwe ndakahoera uguo ri riu aya ni ureka gatwo ni kareka rurari pasa twena na macari ni makiamba makihehera riu ri ni ndicite no itheru ri kaituko ni kanguthire ngundi ndaiguire ngundi ana ni ndambia guita thakame karanja it was serious na ena hinya eni ngundi utone ke very ne ka vibrant ni atwikire violence vibrant uguo ni araikia mahati riu ngirora tondu mecira ni mambire mehera ndaigua ni 2 billion ni marehera na nona ndire na hinya ucio muingi ta thaa ici ndari oka mundu gatai na hinya ndangirwo ngu na ngita thakame no ndaigua ndaita thakame tondu mundu akiuga thakame ri ndienda kuonia andu ndaita thakame ngoma ni ajikana riu ki aterwa mbe wehere ndagaka hora ndautia musivi gikahora na musivi ndarutire musivi ukaranja uiro ria mutheru wa Ngai ndamenyire ukajita thakame mbere ya ungano we andu ni kareka rura ihenya muno reke thiri sigiste karathi uguo ngacoka kinoma kuguru ha karanja ha ndimbo ukirumwo ikai ngoma nake akuhitiire ngoma ni thoguo ni ukwananga ngoma ndacoka ndakahoera ri ngiona takatuika delivery bacio no delivered ngoma ni kuitha cia hithani uguo riu anao ni kundehera mai ma ndimu acirika tondu ni njagire ngina hinya ngina rukusedi na ki rukusedi warehirwo ni ha nganywa makoranire njagire hinya ni ngimenya nguria mwathani kikiratuma ngoma ici mwiritu kaitu ana kaitu I think she was 20 years kajonoririo guo nikigero ni mahoya utari thini wa madiari mahoya ini urare cirogo mundu ciraga bangi ahunjia ti ndugeke kuruce ndutakete mahoya first get into prayers urie kana hena power yo no ungithio utari nayo ukithio utari na power ukoro utari na power uguthi kuthira ngima na ngima yo ni thiraga no power ndithiraga hau ndi nikiki hoi ndiru ngere hau ndathimithie ha riu no ari indo icio ciothe ware makiriga na ria kindu ni urahe ngo na ndenda gukwira no ru ndangenda gukwira tondu wina maguta ni ukira na ni roko ni ugithia ngetu ya kabera iri tendade une we pastor wakwa tiga guthie wira-ini wa mushirika tiga kugucirio gite hau ni mushirika ati akiendia wi hau ni ukugiria macukano na macukano ura tumia wikara magicukanaga ndungire ni ende no barakwaniria wi hau ona kwaniruka ni waracukwo
Ndio ramborora na tu SMS ndurike no ihandire thaa ithatu ciahanda aria wa ndari arathi tiga kuthibira inde nginya musirika kaimagwo na gukuhenia he andu eguthiaga riu ne gukuhenia ukimtwikire murigo iri kura pastor ndamuha nginya ngithioma rebo shekataraba handerebo sataraba to ndaigua bahasha no ti ciringi 2000 ciringi kuma 15 ngiri 15 ikura magana 750 wakomete ndakura ndathire kioro tondu nie ndio na njeta ngathi wona ndaima kiro ndinathi kioro unyite ogwo ngiguthie guthie thugume no ni ndamiro ndathi gwika no rimwe umenye rimwe ni mwega makanengera mundu bategwikira bahasha ndikua ndikogwa ngagwa nanga nguthiro ni ngai ikarumbetaga kwa hinde no ngwe hindi roti ati mundu anjite kwa kiangwithie tariu atumia ne maranjira ona hari murando miri ndo njuru muno ndaigua uru muno muno na ndamukania wewe tiga kunjikira indo icio ranjikiria njuru muno ndi ndungata ya ngai ndire mwaganu tiga kunjikira indo icio marando he mwewe na ndaraigua anga no uri andu magira indo icio arenda ki ara tuigirire no amukania na ngai ndagukania mana kiogo na kia Jerusalemu ndagukania ma kundumira pornography ukanio ni ngai ukanio we ndurenda ndikwenda